Tũgũtinda naguo mũno nĩ wĩra tũĩ mbara ĩrĩa tũrũĩte twĩ ministry, tondũ rĩrĩa twaugire tũrenda gũcenjia uniform na uniform committee magĩtĩkĩra, tũigire 100%, 100% ya uniform ĩyo ĩgũthondekerwo Kenya, na tũkĩũria nĩ iganda irĩkũ gũkũ cia textile cithondekaga fabric ya blue. Tũgĩthiĩ nĩ harĩ Thika, harĩ ĩngĩ ĩtagwo Sunflag, nĩ harĩ Rivertex, na nĩ harĩ ĩngĩ ĩkoragwo na Ikuru ya Jazz Bendi inya. Na tũkiuga acio nĩo megũtũhe fabric. Nĩ ũramenya, bwana Gatonye, wa make decision ta ĩyo, mbara ĩrĩa ũgũkora nayo nĩ ũndũ wa katero iria ciatũraga kuo citũrehagĩra uniform, na nginya ũmũthĩ ndĩrenda ngũhakikicĩre hatirĩ uniform ona 1 millimeter fabric ĩrĩa yathondekwo nĩ mũndũ ũngĩ tiga acio ndakwĩra. Alafu tukiuga uniform ĩno tũkwenda ĩstitchwo gũkũ Kenya. Tũgĩthiĩ NYS, nĩo mastitchaga, na andũ angĩ meho metagwo Kikotek ya Kitui, nĩo mastitchaga. Ona ũngĩthiĩ kũu ũgũkora rĩu nĩo maratuma, na ũguo nĩguo ũngĩkũria, tondũ ta rĩu NYS ũngĩciria ciana iria ciandĩkĩtwo kũu cia gũtuma nguo ici, na Kikotek ona ũngĩthiĩ nĩ kĩũndũ emotional, tondũ uniform cia thigari nĩ wĩra mũingĩ mũno wa ũhete NYS, ũkahe Kikotek, na hakikishe atĩ mbara ĩrĩa tũkoragwo nayo nene nĩ ya cartels iria ciatũraga thirikari-inĩ, ciatũraga cirĩaga uniform. Rĩu nĩ ngũkwĩra ũguo ũrauga ũhoro wa iratũ, ta rĩu ũngĩrora thigari rĩu nĩ maheagwo iratũ, agĩrĩirwo o mwaka akaheo pair igĩrĩ, no tene tũtarĩ tũroraga katero icio, tondũ ũrĩa wĩra ũrĩa president atũheire wa mbere nĩ kũraga katero icio, iratũ ciatũragio store, ũkaheo tender, hatirĩ iratũ ciroka external. Mũthigari mwaka ũrathira ndĩrĩ araheo kĩratũ, ũkona thigari citũ cigĩthiĩ na maũndũ ma haibu, iratũ cinamĩte. Rĩu katero ici nĩcio citũraga mbara ya interior, na ngĩra rĩu mwene katero nĩ arathikĩrĩria, tondũ nĩ ũĩ atĩ maũndũ marĩa anageria gũtũ twist nĩguo twĩtĩkĩre, na ithuĩ tũkiuga buy Kenya, build Kenya. Nĩguo hau nĩho tũrĩ na tũtikũima, tondũ nĩ tuonete ũrĩa ũreka into ũngĩthiĩ rĩu Rivertex, production ya nuthu ĩkoragwo ĩtũ producera, ũngĩthiĩ Jazz Bendi, production ya nuthu, ũngĩthiĩ Thika, production ya nuthu nĩ ithuĩ ĩra service, na hatirĩ ũndũ ũngĩ ũngĩkũria industry Kenya tiga kuga consumer mũnene ta thigari ahũthĩre indo iria ithondekeirwo Kenya. Na nĩkĩo ũrona rĩu nginya materials cia ona African print cithiĩte igĩkũraga, tondũ acio andũ acio nĩ twamaheire lifeline. Ĩni. Okay. Reke twambe tũrore maũndũ mamwe marĩa magĩkoretwo meo ma gĩthirikari, especially to maya mamwe nĩ makoretwo makĩarĩrĩrio. Na ũndũ ũmwe thirikari ĩkoretwo ĩgĩka nĩ mũtaratara wa Kazi Mtaani. No mũtaratara ũyũ nĩ ndĩraiguire onaguo ũgĩkĩrĩrwo nganja, kũratuĩkaga atĩ anga no andũ amwe ahũmwe wa gĩsiasa anga marandĩkwo wĩra, ona ngaigua gũgĩkĩrwo nganja ũhoro wĩgiĩ marĩhi maya ma mbeca iria irarĩhwo andũ arĩa maruta wĩra wa Kazi Mtaani. No nyende kũigua woni waku wĩgiĩ ndeto ĩyo. Yambe njuge atĩrĩrĩ, bwana Gatonye, ũndũ ũcio ndawĩiguire mbere, na niĩ ndithiaga personal, no ndawĩiguire mbere na bwana Gachagua akĩenda kũdemean effort ya thirikari, akiuga mbunge nĩ marĩrĩirie atĩ Kazi Mtaani o mwanake aheagwo 1000. Na tondũ mbunge nĩ kũndũ kwa Hansard, no nyende challenge arute Hansard ĩrĩa yathire mbunge ĩkiuga atĩrĩrĩ, mwanake arĩheagwo 1000, tondũ ona no tũgĩthiĩ mũno tuge atĩrĩrĩ, kuma 2017 rĩu nĩrĩo mathurirwo, mbunge ĩno ĩrathirire Thursday, tuoe Hansard ciothe cia kuma 2017 nginya Thursday last week, tuone rita rĩmwe Gachagua arĩ aria mbunge once, atwĩre nĩ bill ĩrĩkũ arĩ arehe, nĩ motion ĩrĩkũ arĩ arehe, nĩ maũndũ marĩkũ arĩ athiĩ kwarĩrĩria young people. Acoke atwĩre atĩrĩrĩ, Hansard ĩno yarĩ kuo yaragia ũhoro wa 1000 nĩ ĩrĩkũ. Rĩu andũ matige maheni maingĩ mĩcemanio-inĩ, tondũ we tiga mĩcemanio nĩ ũrĩa andĩkĩirwo wa kwaria mbunge, ndirĩ ndona akĩaria agĩtetera andũ aya areta youth. Program ya National Hygiene Program, na nĩyo ĩtagwo Kazi Mtaani, program ĩyo yambĩrĩirio rĩrĩa Kenya kwagĩire COVID. Kwagĩa COVID, nĩ anake aya anini nĩ mambire kũbutwo wĩra, magakorwo matirĩ na ũndũ mangĩteithia naguo o mũthenya, na thirikari ĩgĩciria yanjĩrĩrie National Hygiene Program handũ ha wĩrage anake moke mabange raini ũmahe handouts, makorwo me involved na kĩndũ productive. Na nĩ tuonete program ĩyo ĩthiĩte from hygiene program, ũkona nĩ ĩrakaga macukuru, ta rĩu kũrakagwo classrooms, ũkona rĩu nĩ yambĩtie gũ paint, akorwo nĩ ta rĩrĩa tũrarĩ na program ya gũ paint government offices, nĩyo mara paint na maũndũ maingĩ rĩu, even professional maũndũ marĩa makwayaga marikwayaga semi skilled. Koguo thirikari ĩciria handũ ha ĩheage andũ handouts, maheo kĩũndũ, na tondũ nĩ andũ aingĩ, maheagwo 455 shillings per day, akaruta wĩra thikũ 9 in a month, mũndũ ũcio nĩ wamũhe hakuhĩ 4,000, 5,000, handũ ũmũmwĩrire abange raini ũmũhe mbia. Na ĩyo yarĩ intervention ya thirikari hĩndĩ ya COVID, tondũ nĩ tuonete anake nĩ maracaba mũno. No rĩrĩa yambĩrĩirie, tũkĩona no ĩthiĩ beyond COVID, tondũ nĩ program njega ĩna maũndũ productive marateithia bũrũri. Na njuge atĩrĩrĩ, ta rĩu ĩrĩa ĩho na ĩkorwo gũtirĩ hĩndĩ ĩrĩ yacenjia kuma yambĩrĩirie, ĩkoragwo 455 shillings kuma yambĩrĩirie. Rĩu Gachagua matige kũhenia andũ. Yambĩrĩirie 2019 rĩrĩa COVID yokire, rĩrĩa COVID yokire nĩguo yambĩrĩirie National Hygiene Program, na nĩyo ĩtagwo Kazi Mtaani. Na so far anake arĩa mandĩkĩtwo mahũthĩrĩte 16 billion Kenya shillings, na kwĩna extra 5 billion cirahũthĩrwo rĩu ciranĩka anake 533,608. Na anake aya mbeca ciao citũmagwo Safaricom, namba ciao cigatũmwo Safaricom, mbeca ciothe cigatũmwo Safaricom, nĩguo every week agatũmagĩrwo mbeca ciake M-Pesa-inĩ yake. Na nĩ program ĩteithĩtie anake aingĩ, na andũ matige gũthaka na program ĩyo, tondũ nĩ program ĩna umithio. Na program ĩno andũ moyagwo kwao, nĩ macibũ, nĩ tondũ rĩu rĩrĩa ministry ya housing, tondũ nĩo maranaga program ĩno, marenda andũ matwĩraga, "Give us 533,608," ithuĩ tũgatũma kĩbũ kwĩ national government administrators kũu village. Mbura mathiaga makamenya ngoro ĩyo nĩ Azimio, ngoro ĩyo nĩguo tũtige kwaria maũndũ tũramenya. Ithuĩ tũkĩhe andũ a youth wĩra, tũheaga youth tondũ nĩ deserving, na andũ acio mathuragwo nĩ national government administration of after the lowest, arĩa metagwo assistant chief. Na ndireciria harĩ watho merĩtwo atĩ ũthure mũndũ anga nĩ wa Azimio, maramenyeka atĩ nĩ wa Azimio na ũyũ nĩ wa Kenya Kwanza. That is a young person wa Kenya, agĩrĩirwo aheo wĩra, na gũtirĩ policy ya kũmathurũkania. Njoke njuge atĩrĩrĩ, tukiuma hau, tondũ nĩ wega kũrĩa gwitũ tugaga mũguĩ wa ũtukũ ũcokagĩrio harĩa wokĩra. Ndaiguire gũkĩrwo atĩrĩrĩ, atĩ he irio ciarĩ cia COVID, na no Gachagua ndiũĩ nĩkĩ kĩratũma ende gũcina bũrũri ũyũ. No ena ciana gũkũ, nĩ agĩrĩirwo acunge bũrũri ũyũ tondũ he is a Kenyan. Akoiga atĩrĩrĩ, atĩ irio cia COVID relief food citiaheirwo andũ hĩndĩ ya COVID, nĩcio ciraheanwo nĩ siasa. He maũndũ marĩa ũiguaga careless talk. Mbere bwana Gatonye, rĩrĩa thirikari yonire kwĩna andũ aingĩ mũno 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 vulnerable hĩndĩ ya COVID, especially in Nairobi and urban areas, kũrĩa andũ madipendaga na ibarũa cia o mũthenya o mũthenya, thirikari ĩkĩona andũ aya nĩ marabatara kũheo mbia ciĩtagwo cash transfer. Cash transfer yarĩ ya handũ ha ũgũre irio ũmatwarĩre, tondũ kũgũra irio nĩ kuga atĩrĩrĩ, ũthiĩ ũgũre mũcere, ũgũre mboco, ũgũre mũtu, ũtwarĩre Gatonye, na mũthenya ũcio rĩngĩ Gatonye ndarenda mũtu na ndarenda mũcere, thĩna wake nĩ maguta ma tawa mũthenya ũcio. Tukiuga atĩrĩrĩ, handũ ha na ona itarĩ ndaigua ũrĩa tũiguire, njuge System ĩyo tondũ nĩyo ĩtũrĩte kuma hĩndĩ ya independence, akorwo uma na 1 billion ya kũgũra irio, 30% ikorwo cia logistics, gũkombora marori, last mile ya gũtwara irio ũrĩa ũracihũthĩra. 30%, ũguo 1 billion, 300 million icio cithiaga harĩ irio. Tukiuga atĩrĩrĩ, nĩ method ĩrĩkũ tũngĩhũthĩra first economy ũmĩspare kũrĩa thĩ, kũrĩa bottom? Tukiuga o mũndũ vulnerable arĩheagwo 1000 per week, nĩguo wewe waheo ngiri yaku ũgatua cira, kĩrĩa ngũgũra maguta kana ngũgũra mboco kana ngũgũra thũkũma. After that, mbeca icio twacitũmaga 350,000 families. Koguo every week twatũmaga 350 million every week cigathiĩ rĩrĩ, na nĩ twekire nginya research, cigathiĩ watũmĩra andũ kĩmĩra, nĩ kuga mũndũ ũrĩa watũmĩra 1000 egũthiĩ agũre thũkũma kioski-inĩ, egũthiĩ agũre mũtu kioski-inĩ, economy ya kũu ĩkambia gũkũra nĩ ũndũ wa 1000, tondũ wacitua cumulative nĩ mbia nyingĩ mũno. Mbia icio tukĩũka kũnina program ĩrĩa yaninire mĩeri 9 ĩrĩa COVID yagĩũkire, relax mawatho, twahũthĩrĩte 10 billion nĩguo rĩu andũ matigage kwari. Tukĩona handũ ha relief food tuheane cash transfer, na hena Akenya aingĩ mũno testimony, every week twatũmagĩra 350,000 Kenyans 1000, 1000, 1000. Koguo gũthira mũheri agakorwo arĩte 4000 kana 5000 depending on the month. Yes. Mĩeri 9, 10 billion plus nicio twahũthĩrire. Na mbeca icio twekaga atĩrĩrĩ, bwana Gatonye, hatirĩ ciringi ona ĩmwe yagaga gũkinya, tondũ twathire tũkĩaria na Safaricom, Safaricom ĩkĩwaive nginya fees. Koguo akorwo nĩ ngiri watũmĩrwo, yakinyaga ĩ ngiri, hatirĩ kĩndũ Safaricom metagia. Arabu makauga atĩrĩrĩ, within 48 hours ngiri ĩyo yaingĩra thimũ-inĩ yaku, ĩyo agreement ĩrĩa twaheana na Safaricom, within 48 hours ona angĩkorwo uma na Fuliza matikũrenga ngiri ĩyo, nĩguo ũkorwo na kamwe ga kũmĩhũthĩra, ĩtondũ no ũkorwo na Fuliza watũmĩrwo ngiri handũ he gakĩgũre mũtu ĩkagũrwo nĩ Fuliza. Koguo twakorwo tugĩte 48 hours twagũtũmĩra mbia icio, ũkorwo ũhũthĩrĩte Fuliza nĩ mũrĩũrania hĩndĩ ĩngĩ. Na icio nĩcio program iria twarĩ nacio. Rĩu koguo andũ makĩgeria kũnjũku na kwenda gũcina bũrũri wao, matikambie gũcina na maũndũ marĩa maramenya mahutĩtie bamĩrĩ ta icio ndĩrakwĩra. Okay. Kĩũria kĩngĩ rũciũ tũrathiĩ na ciũria nĩ tũkũrĩte kĩũria kĩa Huduma Number. Mũbango ũyũ mheshimiwa ũthiĩte atĩa na tũkinyĩte harĩ? Huduma Number, ngwĩciria twambĩrĩirie program ĩyo twokire gũkũ kwanyu maingĩ mũno tũgĩtarĩria. Tũkoiga atĩrĩrĩ, kuma na ndikwenda tũcokere maũndũ marĩa mothe twakĩarĩtie, no kuma independence nĩ tuoĩ atĩrĩrĩ, Kenya nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno makoragwo na ibande, magakorwo nginya na passport na ithondekeirwo River Road. Timo Kenya nĩ tũĩ ũguo nginya gwakinya hĩndĩ indo citũ cia identification cingĩaga kĩene internationally, na tũgĩciria atĩrĩrĩ, ũndũ wa mbere nĩ kũ create kĩndũ gĩtagwo digital register ĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ ĩyo Kenya, nĩguo rĩrĩ akorwo nĩ Gatonye, rĩrĩa Gatonye waciarirwo nĩ waheirwo birth certificate na ĩkĩheo namba, ũgĩthiĩ cukuru ũkaheo kĩndũ kĩngĩ nĩ ũndũ wa basic education, ũkaheo namba, wakinya mĩaka 18 ũkaheo kĩbandĩ kĩna namba, wakũrakũra wakua ũkaheo namba ĩngĩ ĩtagwo death certificate. Nĩkĩĩ kĩgirĩtie namba ĩyo ĩkorwo ĩhanaine as a logic? Namba ĩyo no ĩkorwo no ĩmwe, siguo? Nĩkĩĩ kĩratũma maũndũ maku makorwo, akorwo nĩ maũndũ maku ma NSSF, ma NHIF, me kũndũ ngũrani? Koguo tũgĩciria atĩrĩrĩ, tondũ no twende database ĩrarehe maũndũ maku mothe handũ hamwe, na number two, database atĩ positively wathiĩ handũ waigua niĩ njĩtagwo Gatonye, positively no wa identify wĩ Gatonye wĩ. Na nĩkĩo twaigire twanjie program ĩyo, mũndũ etware, ũkauga kĩbandĩ gĩakwa nĩ 87 96 000, tũkarora kwa National Registration Bureau. Na nĩ wĩrĩhe harĩa tũrĩ tũkoya biometrics ciaku irore. Tũgathiĩ tũgacicompare na iria cikoragwo kũrĩa kwa National Registration Bureau, ĩtagwo adjudication. Ciahanana threshold igana ũna, tũkamenya Gatonye ũrĩa wokire mbere ya registration clerk nĩwe Gatonye ũrĩa registered kwa National Registration Bureau. The process ĩyo twamĩambia ĩkĩoya andũ 38 million, na nĩyo Kenya tũrĩ andũ 50, koguo harĩ andũ 12 million matokire. Na tũkĩanjia clean up, na clean up ĩyo ĩcleanĩte rĩu 12 million. Na nĩkĩo wonete andũ 12 million mena Huduma Number. No Huduma card ĩno ũkamĩhũthĩra atĩa? Nĩguo twatwarire watho bunge, nĩguo rĩrĩ Huduma card ĩrĩa wĩnayo, tondũ wĩ positively identified, no ĩhũthĩke ĩrĩ kandi ya yaku ya identification. Na ndũngĩka ũguo ũtahĩtũkĩtie watho. Rĩu watho ũcio nĩguo wĩ mbunge, ũrĩa wĩtagwo Huduma Bill. Na nĩguo twetereire ĩyo ĩngĩhĩtũkio, nĩ kuga atĩrĩrĩ, Huduma card ĩrĩa yaku nĩ yatuĩka digital card yaku ya kwĩ identify. Koguo harĩa wathiĩ, mũndũ akorwo nĩ rũni wathiĩ kuoya, waruta Huduma card yaku, mũndũ ũrĩa wakũhe rũni ndarĩ na nganja atĩ ũyũ e mbere itũ nĩ Gatonye, tondũ nĩ tũĩ fraud ĩrĩa ĩthiaga thĩinĩ wa bũrũri nĩ ũndũ wa andũ gũkorwo magĩ fake documents. Okay. Haya, ndĩrenda tũthiĩ twarĩtie maũndũ ma project cia thirikari, tondũ kwĩ project imwe ĩrĩkĩte actually kũrĩa Kirinyaga County. River Dam nĩ ĩrarĩkire, na ĩrarĩka ngwĩciria ahead of time. Hihi gaka nĩ kaũndũ kega karĩa no ũhutĩrĩrie umithio wa haha, no nĩ project imwe itarĩ ndĩku na iria tũrona, tondũ ndĩrona na gũgĩkinya kĩrakinya itiĩkũrĩa irĩkĩte. We hihi Akenya ũrĩa menaguo, kana hena ũgwati wa project ta ici kũrũgama? Tondũ twanaigua rĩngĩ MP nĩ aingĩrire, project cia MP wa tene ikarũgama, kana governor nĩ aingĩrire. Hena ũgwati ta ũyũ? Tuge atĩrĩrĩ, wa mbere, 29 ĩrĩa ĩgũkorwo ĩgĩka monitoring ya projects, nĩguo iria cingĩkorwo na mathĩna cigakwamũrwo, na nĩguo kwanjĩrĩirie framework ĩrĩa ya National Development Implementation Coordination and Communication Committee at rĩu cabinet level, na thĩ wayo gũkĩgĩa National Development Implementation Technical Committee. Ĩrĩa ya cabinet ĩgachĩo nĩ CS Matiang'i, na ya PS level technical ngachĩa, tondũ portfolio itũ ĩ kĩndũ andũ mataonaga gĩtagwo coordination of national government. Ministry itũ ĩtagwo Ministry of Interior and Coordination of National Government. Harĩa ha coordination, andũ aingĩ mationaga, monaga o security, na nĩkĩo twĩrirwo coordinate, nĩguo mũikare thĩ, mũgaikara akorwo nĩ ta technical level, tũgaikara PS yothe, tũkerwo barabara na nĩ ikwamĩte tondũ andũ a Kenya Power nĩ maregete kũ relocate raini ciao, na koguo bara ndĩngĩthiĩ na mbere. Mũcemanio-inĩ ũcio kwĩna PS responsible wa andũ a Kenya Power, tuka resolve project ĩyo ĩgathiĩ na mbere. Tukerwo ndamuna rĩu, ndirikanaga he kũndũ water system ĩregete gũthiĩ na mbere tondũ wa wayleave ya mita 9, na project ĩyo nĩ ya billions of shillings, no ndĩngĩthiĩ na mbere tondũ wa mita 9, tondũ he mũndũ ũigĩte wayleave gwake gũtingĩenjwo mũtaro wa mita 9. Twathire mũndũ ũcio, tũka resolve that problem, project ĩgathira. Na njuge twambĩrĩria ũguo, mĩaka ĩyo kuma 2019 twambĩrĩirie, tu unlockete project makĩria ma 2500, ciothe na tũmathĩna, na nĩcio ũraigua ta Thitha Dam ĩyo ũiga. Thitha Dam tũgĩũka kuoya NDITC, NDICCC, Thitha Dam yarĩ ĩkuamĩte tondũ harĩ andũ matarĩ compensated, harĩ macira matũraga igoti-inĩ, harĩ andũ maũndũ maingĩ. Na rĩrĩa tuoire tũgĩthiĩ na mbere, tũkĩambia kũndirwo na andũ arĩa marenda compensation, nĩ National Lands Commission, mũkameta mũkamera compensate these people, akorwo nĩ arĩa me igoti-inĩ, mũkameta mũkamoria nĩ thĩna nĩ kĩ, makamwĩra. Na nĩkĩo project ta icio ũrona cithiĩte cirĩkĩte, na nĩ nyingĩ, ndakwĩra nĩ makĩria ya 2500, tondũ without fail Kuma 2019 twacemanagia every week without fail. Ya minister yacemanagia cemanagia Tuesday, ya PSS yacemanagia Thursday without fail. Na nĩkĩo tũthiĩte na mbere hĩndĩ ya budget. Akorwo nĩ budget, tũkarora budget, nĩ project irĩkũ tũrenda cirĩke narua, tuka direct proposal to parliament budget nĩguo project ndũgakorwo wĩna nyingĩ na gũtirĩ wĩra ĩrarĩka. Nĩkĩo wonete tũkĩrĩkia nyingĩ. Njoke njuge atĩrĩrĩ, ũngĩrora project iria tũrandiru nacio nĩ project iria ciĩna impact kwĩ mwananchi. Ta ũngĩrora Thiba Dam ĩyo woria, na ĩyo ngenagio nĩyo selfishly tondũ gwitũ nĩ Kĩrĩnyaga, ĩrongerera 10,000 acres ya mũcere. Nĩ kuga atĩrĩrĩ, Thiba Dam tondũ ta rĩu nĩ ĩrambĩrĩirie gwĩkĩrwo maĩ, probably ĩkũnina mĩeri 6 kana mwaka ĩngĩkaihũra, tondũ nĩ nene. Mũcere arĩmi marĩrĩmaga imera 2 mwaka, production nĩ wongerera na 10,000 acres. Nĩ kuga probably mũcere ũrĩa rĩu tũ-importaga kuma Pakistan ona matingĩhota kũ export gũkũ tondũ wa mbei ĩrĩa tũgũkorwo tũgũithĩtie gũkũ, tondũ production cost itũ nĩ ĩgũthiĩ thĩ tondũ wa scale. Na rĩu macio nĩ maũndũ marĩa magĩrĩirwo magataragĩrio andũ nĩguo andũ makamenya importance ya project ta ici. Nĩ njuge nĩ gĩkeno gitũ gũkorwo na framework ta ĩyo, na ũrĩa tũroiga nĩ atĩ ũngĩrora andũ arĩa maretia itĩ, ũrore nũ ũmbirĩrĩte na framework ta ĩyo nĩguo project iria, tondũ thirikari ndũ tige ku kwĩnayo nĩ ithurano. Koguo thirikari is continuous. No agetĩkĩra ĩkorwo ĩ continuous, ũgathikĩrĩria andũ, ũgathikĩrĩria ũcio ũrĩa araria nĩ mũndũ angĩtĩkĩra gũkorwo gwĩ continuous kana nĩ mũndũ wa gũka kũbunjabunja. Na nĩ ngwendaga tũrarĩkia, bwana Gatonye, ũhoro ũcio wa kũbunjabunja tũgwete hanini, tondũ andũ magĩthura atongoria no nginya ũrore mũtongoria ũyũ nĩ etĩkĩtie na economic growth ya bũrũri ũyũ nĩ model iria ciũĩkaine. Tondũ no nginya tũkĩaria ndeto ici nĩ bũrũri witũ tũwakĩte. Ũngĩrora infrastructure, nĩ tondũ andũ aingĩ nĩ moragia kaĩ president ara concentrate na mabarabara na infrastructure nĩkĩ? Tondũ ta rĩu ũngĩrora productivity, ta rĩu ũngĩrora tene rĩrĩa infrastructure ĩrarĩ njũru, cost ya indo iria cirathondekwo industry gũkũ iria tũra manufacture, 20 to 30% ya cost icio nĩ kĩndũ gĩtagwo logistics. Logistics nĩ kuga ĩngĩũka port kũrĩa Mombatha, ũkorwo kwĩna inefficiency, mũndũ ũrĩa ara import raw material no ekũrĩha, githĩ tiguo? Nĩguo, yes. Angĩkorwo bara ĩrĩa aroka nayo akuma Mombatha gũkinya Nairobi ĩgũka na wiki 2, cost ĩyo ũmenye ĩrathiĩ he product, githĩ tiguo? Yes. Na nĩkĩo ũrona rĩu project imwe ta gwaka SGR nĩguo logistics cost cikũrũke, nĩguo rĩrĩa mũreka manufacturing indo cigakoragwo ciĩ cheap nĩguo stabilize economy yanyu. Na nĩkĩo ũrona president, tondũ nĩ ũĩ ũguo, aconcentrataga na infrastructure development. Ta rĩu ũngĩrora, bwana Gatonye, thaa ici ũngĩoya thimũ ĩyo yaku no register company hau. Koguo nĩ kuga angĩkorwo kwendaga kũhũra biathara nĩ gũtwara Sheria House warĩte raini kwa registrar of companies atĩ ũregister company nĩguo ũheo rũtha. Ũngĩenda nginya kũ apply standards thimũ-inĩ ĩyo yaku. Koguo efficiency nĩ tondũ thaa ici andũ makĩrora President Uhuru maroraga bara, makarora maũndũ physical. Matirĩ marora kwanza improvement ĩrĩa ĩkĩtwo in IT technology, in the development. Rĩu ta rĩu ũngĩrora maũndũ marĩa ũngĩhota, ta rĩu akorwo nĩ andũ arĩa maroya igoti, no ũhore gwĩka geo ya o mũndũ wothe ena nyũmba bũrũri ũyũ, kana nĩ arĩhaga igoti kana ndarĩhaga. Ũngĩrora efficiency ĩrĩa ĩkĩrĩtwo in operation, akorwo nĩ kwa mĩgũnda, nĩ gwĩka search thimũ-inĩ yaku. Macio nĩ maũndũ marĩa mũndũ ahũthagĩra mweri mũgima. Wahũthĩra mweri mũgima ũgĩe maũndũ marĩa important. Okay. Nĩ waiga ũhoro wa kaũndũ ga continuity, no kaũndũ kamwe tũrerwo na ũyũ nĩ mwaka wa gĩthurano. Nĩ tũrerwo anja ya maũndũ maya mothe nĩ harĩa nĩ kwambĩrĩria harĩa ĩno ĩretwo bottoms up. Atĩ thĩna ũrĩa ũtũmĩte andũ mage mbeca nĩ tondũ tũhũthĩrĩte model ĩrĩa ĩrerwo atĩ anga nĩ ya kuma na gũkũ igũrũ anga trickle down. No nyende kũigua woni waku wĩgiĩ. Bwana Gatonye, itarĩ ndĩroka kũruta wĩra wa security, tene ndarĩ mwarimũ na ndĩrenda gũthomithia atĩrĩrĩ, gwaku mũciĩ, just quickly nĩguo understand. Gwaku mũciĩ mwĩna mũtumia waku, ũngĩkorwo na 1000 nake mũtumia waku ena 1000, mũciĩ ũcio wanyu wĩna mbia cigana? Mũciĩ ũcio wanyu wĩna mbia cigana? 2000. Nĩmũratonga? Mũtiratonga. No ũcenjanie, na ũkoiga atĩrĩrĩ, tondũ twathiĩ taũni ũkĩingĩra ngari-inĩ yakwa nĩ ũkũndĩha matatũ, aka tondũ nĩ mwega hakũhe matatũ, hagatigarĩrwo na 12 na ũkagĩa 8, mũciĩ wanyu ũgakorwo na ngiri ici. Na 2000. Koguo nĩguo mũtonge, na ici nĩcio basics of life, nĩguo mũtonge, one, ũrie bwana Kemico tondũ nĩ iya neighbor kana nĩ ekũgũra marigũ maku, nĩguo ũkamwenderia marigũ agakũhe 5000, mũciĩ wanyu ũkagĩa 7. Nĩguo icio nĩcio basics of life, atĩ ũngĩkorwo ũratrade with yourself gũtirĩ gũtonga ũratonga. Ũgũtũra mũthiũrũrũkanaga na mbia. Njuge atĩrĩrĩ, in an economy he four areas. Ĩmwe ĩtagwo service. Service nĩ ya Safaricom, banking na maũndũ ta mau, tourism. He ũngĩ indo iria irehera mbeca in an economy, nĩguo tũtige gũtinda tũkĩthĩnio. Koguo ũkĩaria ũhoro wa economy ũtwĩre atĩrĩrĩ, how are we going to deal with the service? Ĩno ĩngĩ nĩ agriculture. Nĩ tondũ Ngai ombire thĩ ĩno, akĩmenyaga either mbura yume igũrũ mũrĩme nĩguo kũgĩe products. Ĩyo ĩngĩ nĩ kĩndũ gĩtagwo manufacturing, na ĩrĩa ĩngĩ ya mũico nĩ mining. Hatirĩ kũndũ kũngĩ wealth of a country yumaga service, agriculture, manufacturing kana mining. Icio nĩcio inya na in the structure ya economy ya Kenya. Na nĩ ngũgũcokeria kĩũria kĩu kĩa bottoms up, nĩho thiĩte, ndũkage ndũkabe gũthethũka. In the structure ya economy ya bũrũri yenjagia na kĩndũ gĩtagwo large industries, large institutions. Hena ingĩ ciĩtagwo medium, na hena ingĩ ciĩtagwo SME, small medium enterprise, na hena ingĩ ciĩtagwo micro small medium enterprise, yeah? Large industry ni Safaricom, for example, mwena wa service. Policy ĩrĩa andũ marauga nĩ ĩrĩkũ? Because large industry nĩyo ĩrĩhaga magoti. Ta rĩu ũngĩtara mbeca iria Safaricom ĩrĩhaga tax, aya mararia ũhoro wa kũgũra Safaricom nĩ atĩ tũmĩgũrage ĩtuĩke tũcunjĩ tũnini tũnini, ona mbia iria andũ matingĩkorwo nacio tondũ Safaricom ndĩrĩhĩte igoti. Koguo mambe macokerie Safaricom ngatho nĩ kũrĩha igoti rĩrĩa maugaga, nĩ tondũ ũcio nĩguo wĩra wa large industry. Wathiĩ medium na large industry, philosophy nĩ ngũrani, nĩ efficiency and maximizing profit. Nĩkĩo ũrona makoragwo na robots na automation. Koguo kũu ti kuo andũ mandĩkagĩrwo wĩra, kũrĩ acio nĩ arĩhi na igoti. Ũguo gũkũ kĩanda kũrĩa andũ masses mandĩkagĩrwo nĩ gũkũ gwĩtagwo micro, small and medium enterprises. Nĩ kuo ũrĩa bottom no nginya makorwo me involved in production, akorwo nĩ manufacturing, he mũndũ ũrathondeka toothpick. Rĩu twaga andũ makĩra bottoms up atĩrĩrĩ, ngakorwo na policy ĩno ya kũ empower mũndũ ũrĩa gũthondeka toothpick kana gũtuma gathogithi kana gũtuma ka uniform ga mũthigari. Policy yakwa ya micro and small enterprise nĩ ĩno, tondũ that's the only way to create jobs. Ndũngĩra andũ atĩrĩrĩ, thaka iraini ndĩmũhe mbia 100 billion. Yeah? Yeah. Nĩ tondũ maũndũ mau makĩrĩ kũndũ gũkĩrĩ na funds gũkũ, kwĩna Youth Enterprise Fund, kwĩna Women Enterprise Fund. Uptake ĩhana atĩa? Na uptake ĩyo ĩgĩte gũkorwo ĩ igũrũ nĩkĩ? Icio nĩ ciũria twagĩrĩirwo tũkorwo tũgĩcokerio. No rĩrĩa wera mũndũ atĩrĩrĩ, bottoms up nĩ kwendia thũkũma marigiti, ũguo twĩre atĩrĩrĩ, thũkũma icio cirakinyire marigiti atĩa? Tondũ nĩ harĩ mũndũ wathire mũgũnda akĩrĩma. Ũtwĩre policy yaku ya fertilizer nĩ ĩrĩkũ? Nĩ tondũ harĩ andũ njiguaga makiuga ũhoro wa fertilizer anga nĩ ĩkaikũrũkio, ĩtuĩke ya 2600, na twatha thirikari-inĩ ona matirĩ mamenya nĩ yaikũrũkire. Ĩikũrũkire tene rĩmwe 2600. Ũtwĩre policy yaku ya gũ-sustain ĩtũre ĩ 2600 nĩ ĩrĩkũ? Ũtwĩre atĩrĩrĩ, policy yaku, tondũ ta rĩu, bwana Gatonye, nĩ njũĩ ũgĩkũra kwanyu gũtiarĩ bara. Mũndũ atema irigũ rĩake rĩngĩgakinya thoko ona nĩ rĩruire, tondũ barabara ti njega. Policy yaku ya kũ make sure logistics cia gũkinyia indo thoko nĩ ĩrĩkũ? Ũtwĩre rĩu ũcio nĩ ũrĩa bottom up, nĩ tondũ ũrĩa wa thũkũma ti ũtũra ũrĩa ũrendia thũkũma kana ũrĩa ũrendia cai kioski-inĩ, ũtũragia ũnyuaga cai na ikombe cia mabati kioski-inĩ, ũgĩtwĩraga nĩ bottom up. Twĩre mũndũ ũcio ũrendia cai iria rĩu, policy yaku nĩ ĩrĩkũ ya kũ make sure iria ndĩrĩakinya he mũndũ ũcio nĩguo akwenderia cai ciringi 10? Policy yaku ya kũ make sure mũndũ ũcio nĩ akorwo na cukari ũrarĩmwo kũrĩa Western wega nĩ ĩrĩkũ? Ĩyo nĩyo bottom up. Ũngĩambia gũtwĩra ũyũ ũrendia cai nĩwe bottom, akaruta iria kũ? Akaruta cukari kũ? Maĩ marĩkinyaga gwake atĩa akorwo ndũrĩ na policy ya kũmwĩkĩrĩra pipe water? Rĩu mau nĩmo maũndũ marĩa twagĩrĩirwo tũthikagĩrĩrie, tũtige rĩrĩ kũhũthĩra desperation ya andũ aitũ kũmahe promises magatũma bũrũri ũthiĩ into a revolution, tondũ he maũndũ marĩa factual. Nĩtũgwaka thirikari, mũkerwo ũguo, ũgathiĩ ũgakora youths arĩa desperate, handũ ha wĩra ũrĩa ũkũmatwara gũkũ kazi mtaani, ũkũmatwara college nĩguo magĩthome magĩe skills. Skills, yes. We ũramera o kĩndũ nĩ tũgaka thirikari, no ndũrauga how, tondũ rĩrĩ ũtaugĩte how, andũ aya magoka mecirie thirikari yakwa ĩ, magoka kũrĩa interior matuĩke PS wa interior, no kũrĩa kwĩna policy yaku nĩ maũndũ mamwe bizarre. Ĩ maũndũ mamwe tũrĩa nginya ũkarigagwo, haiya, kaĩ twĩ bũrũri ũrĩkũ, atĩ we ũrĩikaraga nyũmba ya mũndũ mĩaka 15 ĩgatuĩka yaku? We ũgakombora nyũmba ya mũndũ, we ũmũrĩ njake nyũmba ũkombora wĩra 1000, njakĩte nyũmba na mirioni 4, ũkombora 1000, no yakinya mĩaka 15 ĩgatuĩka yaku. Ona ũngĩtara mbia iria ũndĩhĩte rent, no cikinye mbia iria njakĩte, tondũ ona mortgage ĩgĩkorwo ya mĩaka 25. Rĩu maũndũ ma gũtũma bũrũri ũyũ ũrĩrũa, nĩ tondũ weka ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, andũ aya marĩũka, mũndũ atare mĩaka yake ĩno, no atare backwards, auge njikarĩte gwaku mĩaka 15, koguo ĩno nyũmba nĩ yakwa. Tũrĩ bũrũri kũ? Rĩu he maũndũ marĩa twagĩrĩirwo tũkĩaria atĩ nĩ popularity tũrenda, tũrorage what is the effect ya mũndũ ũyũ desperate. Rĩrĩa mũndũ onakorwo nĩ nyũmba arakombora 200, ũmwĩra wakombora mĩaka 15 Yaku. Nĩ yaku. Wamwĩra atĩa? Waigua atĩa about sanctity na ũhoro wa land ownership and property ownership bũrũri-inĩ ũyũ? Wanjie kũ bastardize, ũkauga niĩ onakorwo ndĩ land owner na ndĩ property owner, niĩ ndirĩ na right ya gũkorwo na property, ona ti rĩci thiru. Ũrauga atĩa ũhoro wa property in this country? Nĩguo tũmenye he maũndũ mamwe tũngĩaria twambie gũthũkia bũrũri, na twĩna responsibility ya kũnyitĩrĩra bũrũri nĩguo maũndũ marĩa tũraria makoragwo nĩ maũndũ ma gũteithia. No njuge atĩrĩrĩ, maũndũ maya mothe, bwana Gatonye, makagĩrwo mbunge, na nĩkĩo tũgĩthura andũ arĩa tũrathura akorwo nĩ mbunge, twagĩrĩirwo tũkorwo tũkĩrora three quarter ya andũ arĩa mararia maũndũ maya. Na ndagũ challenge ũmũthĩ, kwambĩrĩria na igũrũ, kana andũ marĩ mathiĩ mbunge makarehe policy ya maũndũ maya marauga ĩmwe, tiga kwenda ku excite crowds na ku incite. No kũrĩa nĩo mathondekagĩrwo, mangĩthondeka policy ya kuga atĩrĩrĩ, ũgũ large industry atĩa, hatirĩ mũndũ arĩa arũgama bunge ĩyo, marũgamaga either mũndũ akĩingĩra kana agĩthiĩ gũthuma. Okay, reke tũrĩkie na ndĩrenda kũrĩkia na kĩũria gĩkĩ. Rĩu mĩario yothe, of course, na tũkĩũĩ andũ nĩ meyarĩire na running mate wa mwaho wa Azimio nĩ mũndũ ũkiumĩte kaunti ĩrĩa we umĩte, kaunti ya Kirinyaga. Ũngiuga maũndũ macenjetie atĩa kuma kaũndũ gaka gekĩka, hihi in your view? Nyambe njuge atĩrĩrĩ, o mũndũ nĩ arĩ role model ciake. Na gwitũ nĩ Kirinyaga kuma gũciarwo, na running mate wa Azimio nĩ wa Kirinyaga, na ti hĩndĩ ingĩra siasa, ona twĩ cukuru arĩ o siasa, na nĩ role model wa andũ aingĩ tondũ wa principle ciake na na nĩkĩo andũ a gĩcũgũ mamũthurire uninterrupted kuma rĩrĩa ambĩrĩirie gũtuĩka interested na siasa nginya rĩrĩa we mwenyewe atigire kwenda gũthurwo. Kwana ũcio nĩ mũndũ Kĩrĩnyaga twendete biũ. Na nĩkĩo wonire nginya ithuĩ tũkĩ pitch tukauga no twende akorwo ũmwe wa arĩa maraconsider, tondũ nĩ tũĩ maono make na mũsimamo wake, ngoro yake nĩ ngoro yendete andũ a Kĩrĩnyaga na andũ a Central Kenya. Na ngwĩciria ti hitho atĩ tondũ nĩ maũndũ public, ithuĩ tũrĩ andũ a Kĩrĩnyaga nĩ tũgoragia tũconsider. Na tũcokie ngatho, njokie ngatho on their behalf, tondũ mahoya maitũ nĩ makinyire. Ĩni. Na maũndũ kũu macenjetie mũno, bwana Gatonye. Nĩ ũkuona maũndũ marĩa metagwo perception creation ĩrĩa ĩkiriĩtagwo, na tarĩu nĩ tũronire mũthenya ũngĩ stadium ĩiyũrĩte andũ aingĩ mũno, no na hau thutha ũgakora bathi 200 cia cukuru cirehete andũ kũu nĩguo create perception. No ground, kũrĩa ground, andũ arĩa matakoragwo na mĩhũmũ ya kugĩrĩria na gũtinda maingĩrĩte bathi gũthiũrũrũkio bũrũri nĩ tofauti sana. Tofauti sana. Na ngwenda tondũ gũkũ kwanyu Kameme mwĩna in touch na bũrũri, muulize, mambo ni tofauti sana, tondũ kũu nĩkuo tũkoragwo. Ĩni. Okay. Gĩtĩkĩrie tũkinye hau, mheshimiwa. Thank you. No gũtirĩ kaũndũ ga gũkĩrĩkia. Ndigwĩciria he kaũndũ kanene ingĩrĩkia nako tiga kwĩra Kenya ithurano ciũkaga Kenya mĩaka 5, every 5 years, na cioka citiagĩrĩirwo citũtige twamũkanĩte gũkĩra ũrĩa tũrarĩ mbere. Twagĩrĩirwo tũkorwo ũrĩa tũrendanĩte noguo tũgũthiĩ na mbere kwendana, tikambie kũrora ukabira atĩ nĩguo akorwo niĩ ndinathura mũndũ wa kabira yanyu koguo ndĩ enemy yaku. Tũmenye ũyũ nĩ bũrũri witũ, na nĩ bũrũri twagĩrĩirwo tũwende biũ na tũũnyitĩrĩre nĩguo ndũkaime ngũĩ. Na honge iria ciothe ciagĩrĩirwo cikorwo cikĩnyitanĩra na maũndũ maya, tũciũrie citigakome, mathiĩ na mbere nyitĩrĩre. Citigarĩte thikũ 50 kĩndũ. Nĩ njũĩ ta ithuĩ nĩ tũikaraga tũkĩririkanagio mũno atĩ thikũ ciatigara cigana ũna, ndiũĩ tũthiĩ kũ. Njuge thikũ icio citigarĩte, wĩra ũrĩa mũndũ ahetwo arute, aũrute biũ, tondũ araũrutĩra bũrũri wake. Nĩguo. Ĩni. Asante sana. Thank you. Gatonye! Ndekera mbia ciakwa. Atĩrĩrĩ. Ndĩrenda mbia ciakwa, atumia kanua kau. Ona mũndũ twagĩcie nĩ niĩ ũngombeire. Niĩ nengera mbeca ciakwa. Ciringi